JB Media irakuhe motungata ma kwero video udomwe na mbica cia mohiki, graduations, birthday, ruracio na magongona mangĩ maingĩ. Nĩ ũndũ wa motungata maya tuhurire thimu kuhitukira namba ya thimu ariyo nĩ 0111 319 019 kana utukinyire kuhitukira page ya Facebook ariyo nĩ JB Media. JB Media, your dreams are in our network. Dire mayo manene ngia ya miato Nderirwo ne maito kenyakere itina nikio kiigaga Na baba kenjera wa mborindo ikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai Nikerurwo nerutwo mirati na tunywire nja Nikerurwo nerutwo mirati na nyuo nene Moteine aregirwo nĩ andũ nĩ kũrũra Mwanya yake mũtigĩte kĩgotho mwĩrĩga Tondũ mwahurunjwo ta mbimbi cia therũ Mwanyuĩra thingira rĩangĩ makũmbĩ-inĩ na kurime kweru Tando mwahurunjwo ta mbimbi cia therũ Mwanyuĩra thingira rĩangĩ makũmbĩ-inĩ na kurime kweru Uthi ũyũ wakũrangũria ngũikĩria Na waikia nĩ nguoya rĩrĩ kuma ngo-inĩ rĩtirĩ mũthaũri No mwene nyaga Nikerurwo nerutwo mĩrati na tũnyuĩre nja Nikerurwo nerutwo mĩrati na nyuo nene Moteine aregirwo nĩ andũ nĩ kũrũra Nĩmwageithĩka? Njĩtagwo Shamte Munyua ũthamaki-inĩ wa gũkũ gwitũ Gĩkũyũ ndĩ wa Mwangi ngaciarwo nĩ Maina na ũmũthĩ na nĩ niĩ chairman wa Kiambu County kĩama na ũmũthĩ twĩ gũkũ Juja Ithũri tũgũkĩte ta bũrũri wothe tũgĩũka mũthuri wa Matathi agĩũka gũtungĩrwo Matathi Kamau wa Munyua nĩkĩo tũgũkĩte ta athuri a Kiambu yothe tũtongoretio nĩ patron wa bũrũri Kũng'ũ wa Muigai tũgũkĩte gwĩkĩra ũira tondũ gũkũ Gĩkũyũ gũkũ Kiambu twĩna athamaki rĩu ũcio nĩ mũthamaki wa kana Kwoguo na nĩ tũraugire ithuĩ ta Kiambu County no mũhaka sub county ĩkorwo na mũthamaki nĩguo athamaki maingĩhe tondũ ona kuma tene Gĩkũyũ kĩaugaga andũ maingĩhe kabanya mainyihe rĩu ona ithuĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩama kĩrahanaga na gĩgakorwo kwĩna athamaki anini makaremwo nĩ kũiguithania rũrĩrĩ tũrauga athamaki maingĩhe nĩguo maingĩha rũrĩrĩ rwitũ rũcokanĩrĩre na nĩguo tũkĩaria kana tũgĩka maũndũ maitũ tũgekaga maũndũ ta ciana cia nyina ũmwe na tũgekaga ta rũrĩrĩ rũmwe wa mbere no mũhaka akorwo atungatĩte kĩama acoke akorwo mũthuri wa kwĩhokeka mũthuri ũtarĩ wakorwo na mathĩna na no mũhaka ũikare nuthu kĩmera nĩ mĩeri 6 ũgĩtuĩrio nĩ rũrĩrĩ rwanyu ũgĩtuĩrio kana harĩ ũndũ ũrĩ weka no tũracokia ngatho tondũ thutha wa mĩeri 6 tũraikarire hatirĩ ona mũndũ ũreyumĩririe na gũtirĩ mũndũ ũraugire aneka ũndũ mũru Kwoguo muthuri ucio turakena to ni atungirwo Matathi
na twauga nĩ mũthuri wa kwĩhokeka. Koguo na ithuĩ andũ a Kiambu nĩ tũrauga nĩ tũkenete, ona no mũhaka ũkorwo na njiarwa ciaku, no mũhaka ũkorwo wĩna mũciĩ waku, ũkorwo maũndũ mau mothe wĩnamo, na nĩguo rũrĩrĩ rũgacoka rũgagwĩtĩkĩrĩka. Rĩu mũthuri ũyũ nĩ aretĩkĩrĩkĩte kũrĩ andũ ao, kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, na kũrĩ ona ciana ona athuri ona atumia. Koguo tũgagĩcokeria wa Kĩrĩnyaga ngatho na tũkauga nĩ thayũ. Nĩ tondũ athuri othe, mũthuri wothe wa Matathi akoragwo aumĩte he mũthuri wa Horio, na ndaiga ũguo athuri arĩa me gĩkĩro kĩu arĩa tũtwaranĩte ũguo nĩ moĩ atĩ mũthuri wa Horio niwe mũico wa kĩama. Koguo arutagwo harĩ athuri acio, na no mũhaka ũkorwo nĩ ũhĩtũkĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ. Na rĩu onake towe nĩ akĩrĩtie mĩaka 70 na agathiĩ na igũrũ arorete ite, nĩ tũmũthuthurĩtie na tũkamenya angĩkorwo rĩrĩa ararĩ mwaki-inĩ nĩ arekaga wega rĩ, rĩu kũrĩa athiĩ nĩ atĩ we ndagatungata rĩngĩ, nĩ gũtungatwo arĩtungatagwo. Ona maita maingĩ kĩrĩa tũkuaga athuri tũgĩthiĩ kĩama we ndagakua. Rĩu egũtuĩka mũthuri wa kũgĩragwo, gũikario, na we no kũheana kĩrĩra gitũ na gũtũhoyagĩra. Niĩ njĩtagwo Kũng'ũ wa Muigai, mũmbui wa mbere ya Magana wa rika rĩa Mwangi, na niĩ ngoragwo ndĩ kĩgotho wa kĩama na ciama ciothe cia athuri thĩinĩ wa bũrũri. Ũmũthĩ tũgũkĩte ũguo mwatarĩrio, tũkĩamũra mũthuri ũmwe witũ atuĩke mũthamaki, nĩgetha tũgĩe na athuri aingĩ a gũtwĩtanagĩra, a gũtũhoyagĩra rĩrĩa kwagĩa na maũndũ ma bũrũri. Athuri thai, nyũmba gitu thai, bũrũri thai. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Kuria, mũnjirwa mbarĩ ya Kĩhara, rika nĩ Mwangi, ngaciarwo nĩ Maina, Gĩthaku na kĩo nĩ kĩa Wanjirũ. Ngacoka ngathurwo nĩ athuri, ngatuo mũthuri wa Matathi kana mũthamaki thĩinĩ wa Kikuyu sub county. No mũthamaki rĩ, ndakĩrĩ wa county ĩyo, nĩ wa bũrũri mũgima. Nĩ wega, niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Kamau wa Kĩnyanjui, mũgaciko wa mbere ya Mbũthĩ na rika rĩa Athani Mwangi acio nĩ Maina, na ndĩ ndungata mũthuri wa kĩama, na gũkũ Juja sub county nĩ makuire mũthĩgi ũngĩnyitĩte haha. Kĩũria kĩgoria nĩ kĩega kĩa ũthamaki kana nĩ ũrĩ itina rĩaguo. Ũthamaki ũkũrĩkia ũtugwo Matathi, ekuoherwo Matathi ũguo, egũtũre mũthuri wa Matathi, na angĩkũrakũra nĩ warĩtagwo mũthuri wa Matathi, nĩ acokaga gĩkĩro kĩngĩ akohwo agatuĩka mũthuri wa Maturanguru. Ũguo nĩguo gũthiaga. No na angĩenda gũikara ũguo, aigua ndekwenda kuohwo Matathi, ndegũtuĩka mũthuri wa Maturanguru, no aikare. No gĩkinya kĩwango kĩngĩ etĩkĩre, nĩ athuri no magacoka gĩikaro gĩkĩ athamaki angĩ mamũkĩrie ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Maturanguru mũthuri ũrĩa mũkũrũ biũ, athuri matutagĩra magongona kuma athamaki aya, na nĩ tũraigua tũkenete na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩingĩha. Nĩo makoragwo magĩtũtara ũhoro wa mĩtugo ya tene ũrĩa yagĩthiaga, nĩgetha tondũ tuge mũthuri aigaga mwachamia nĩ mũtumwa. Ũguo nĩ tũrakena hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ tũgĩtaragwo, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna ta mau ma riũa, nĩo matũthaithanagĩra, magatucoka magatũtara ona mĩikarĩre ya mũciĩ, ona nginya thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri. Okay, nĩ ngatho. Ũyũ nĩ Mwangi wa Karanja, mũnjirũ wa mbere ya Thirũ, mũthuri wa rika rĩa Mwangi, njiarĩtwo nĩ Maina, mũthuri na ndungata ya kĩama. Niĩ ngoragwo ndĩ mũnini wa Kĩng'ara kana mũnini wa chairman wa Juja sub county, no maũndũ marĩa manene niĩ ngoragwo namo, ngoragwo nyitĩrĩire mwena-inĩ wa Irua thai mwanake. Kĩrĩa ingĩenda gũtarĩria mũno haha wagĩrĩru wa gũkorwo twĩna thamaki nĩ tondũ tũngĩgĩa na mwĩkĩre ũmwe wa maũndũ, nĩ twagĩa na mũthamaki harĩa igũrũ. O sub county korwo kwahoteka gũkorwo na mũthamaki, athuri acio harĩa magacemania na athuri amwe na ũrĩa ũngĩ, nĩ tũkũgĩa na kĩrĩra kĩmwe, na nĩ tũkũgĩa na mwĩkĩre ũmwe wa maũndũ. Akorwo nĩ mwĩtanĩre wa ũrĩa twĩtaga Mwene Nyaga, tũgũkorwo twĩ hamwe na tũrĩkaga maũndũ maronekana hamwe. Hagwĩkĩra matonyo hathiaga na ikĩro. Nĩwona kwĩna athuri mena gĩthii, acio ũrona meohete rũa, na nĩwona angĩ mekĩrĩte ngũbia ya ngui, ndĩmĩte ngũbia. Nĩ ikĩro iria ithiĩte ikinyanĩtie. Niĩ ũngĩrora ĩno njĩkĩrĩte, ũngĩrora ti njerũ, nĩ kũmaanisha niĩ ndiĩ ndĩrakinya gĩkĩro kĩa harĩa igũrũ. Ũngĩrora no nĩ nguhĩrĩirie mbuĩ nĩ cianjĩtie kũgĩa, no ndiĩ ndĩragoma na mbuĩ gĩtuko kĩa Ngai.
na itari ndirakinya hau ona riho igwa ni gukiri na matathi muthuri wa horio ni ndi muthuri wa horio hena matathi hena maturanguru haria mbere twithi tukirorete o ure nake mwene nyagarathi aikuongagirira uturo wa guku thi na wathuri magathi maguthurimite to gukuoya magathi magukirikithitie hau mbere o kahora o ure marathi magiguthuthuragia nginya ugakinya ho o toguru ni ambiriirie ndi munini wa King'ara riu guthie kuringana mwene nyaga uria kibangite na athuri marikia guthuthuria magiona kwagiriire magathi magirukithitie hau hangi mbere toguo igongona riu mwakiro ri guthiaga tuthiaga na ikiro ukoima mwaki-ini ugiuka wambatite athuri magikira ni wagiriire ugagithie ugakinyanira nginya igongona riri umuthi na nikio umuthi tukiri guku Kama-ini ni ngoretwo ihinda inene tondu no makiria ma miaka 15 ndoretio miaka 20 njitagwo Kĩigua Kimani muciara baria mutirimari kamere mwathani de wa Maina ngaciarwo ni Mwangi na ni nditiaga ngiuga ndi muigwa na mbuya baria mbu na ningenete muno muthenya wa umuthi ni undu wa gukinyirira ihinda riri na ngakorwo ngiuka Thai Mwangi na Maina marika maria marathana bururi-ini witu wa Kenya turamucokeria ngatho ni undu wa gukorwo tukinyita bururi witu na tukauhe urugari muthenya uyu wa umuthi mweri 11 wa kanana mwaka uyu turi twakorwo twina igongona ria gutongeria muthamaki witu ogwitwo Kamau wa Munyua ni munjiru wa mbari ya Kihungu twina athuri a guku ni twamwikira urugari na tukunyitanira nake niguo na riria ritagwo agithie magongona tugakumuheaga urugari ni ithuĩ ndungata cia rũrĩrĩ niĩ njĩtagwo Gathĩmbũ wa Mbũgua ndĩ mũirimu wa mbari ya Mwema na niĩ ndĩ mũthuri wa mũthĩgi wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Oasis na twaima haha nĩ tũrathiĩ handũ hetagwo Bag nĩguo tũnyitanĩre na arĩa arĩtongoragia tondũ nĩ mũthamaki wa rũrĩrĩ rwa bũrũri mũgima Ngai amũrathime amuhe hinya amuhe ciugo cia gũtwĩraga cia gũtũtara tondũ mũthamaki ndagacira wĩra wake nĩ kũrathima na ithuĩ Ngai atũhe hinya tũmũtirĩrĩre na nĩguo bũrũri witũ twana twatũhĩ tuonage atongoria na athamaki arĩa mangĩrirĩria thai thatha ya Ngai thai thatha ya Ngai thai thatha ya Ngai thai thuri thai amaretwa nĩ Mbũgu wa Mũthiora mũnjiru wa mbari ya Mbugi marika merĩ ma wathani wa Mwangi na niĩ mũthamaki wa Kiambu sub county athuri mathugire na makĩnjohera matathi macio maherwo mũthuri ũmũthĩ makĩmbia mũthamaki na nĩtũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa patron witũ tondũ no okire na idea atĩ wĩra wa mũthamaki ndũngĩrutwo nĩ mũndũ ũmwe akiuga kana akĩrehe suggestion atĩ o sub county ĩgĩe na mũthamaki nĩ ũndũ wa kũruta magongona maitũ ma Ũgĩkũyũ ũndũ ũngĩ ingiuga mũthuri ũcio athugwo matathi nĩ mũthuri twendete mũno na nĩtũĩ mwena wa Rũirũ na Juja nĩ ekũrũgamĩrĩra na kĩrĩa ingĩhoya nĩ athuri a kĩama ithuothe tũigane mĩtugo na patron witũ nake Ngai amũhe matukũ maingĩ na freedom ya gũtũtara na nĩgetha tũcokanĩrĩre angĩkorwo he kaũndũ tũkoragwo tũkĩhĩtania patron akoragwo agĩtũiguithia athuri thai kĩama thai bũrũri witũ thai wega inyuothe niĩ njĩtagwo Kamau wa Munyua mũnjiru wa mbari ya Kĩhũngũ rika rĩa Maina na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩruo rũkinyĩrĩra rwa kũharĩria mĩaka andũ ũraharĩrĩirio kana mĩeri ya gwĩtwo mũthamaki na andũ aya othe me thutha wanyu mokĩte gũkũkora kuona na kũruta maitho mao mone mũthamaki agĩthurwo na agĩtirwo maguta mũthĩgi ũyũ ndĩ naguo ndiuma naguo na nditũrĩte ndĩ naguo ndaũheo ũmũthĩ wĩ wa mũthamaki kĩrĩa ingĩka no njokerie ngatho athuri acio matũrĩte maharagĩria gũtuo mũthamaki na maharĩria atĩ nĩ magakinyanĩria mũthenya ũcio na hihi mandua mũthamaki tondũ matirĩ kĩndũ marĩ mona na kĩmwe njĩkĩte kĩngĩtuĩka gĩa kuuna watho wa Ũgĩkũyũ na ngahoya matikanatuĩke wa kũmahĩtithia nduĩke wa gũkana mũtongoria hĩndĩ ciothe harĩa ngakorwo ngĩtongoria ngorwo ndĩratongoria ndĩ na Ũgĩkũyũ na ndĩna tha nyingĩ no tũtigate rũrĩrĩ rwitũ Gĩkũyũ kĩrorũma harĩa gĩothe kĩrĩ na gĩtuĩke gĩa kuiguithanio hĩndĩ ciothe na nĩgetha makorwo mena andũ aitũ a bũrũri thai thatha ya Ngai thai ndĩrĩ mũthuri ndĩ mwanake
tondu ko ni muthuria na hare ikarite thi no ndete kurugama na maguru wanjoria ngwire ke muthanjuru ti ruthanjuru ni muthingi na no arathimo wake kwa maguta no ndonge wita ruthanju na muthingi ni wa guthia naguo na ni utua cira na ni ucirithanagia niki wona mundu akirathia na muthingi kana akaheo muthingi no kahako maguta ni athuri nigetha hare ugathi guthamakira ho kana gathi kwariria ho muthingi ni ukarugamagirira wina maitho na wina kanua ni waragia thai Gayuri mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakuhoya tuhoyaga wendani na gitio na tha nyingi cia wendo wa ruriri uiguano kuyu na mwene nyaga twakuhoya tukonana twithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩmatura hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira njamba cia ita na cia gaitũ ĩkamatimũ mũrũagĩro kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga twakuhoya Ngai mwega we mũtangĩri wa ita mwamũkĩri magongona mandwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene nyaga atwakuhoya ĩtũhoya wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga twakuhoya iwe Ngai Ngai wa maithe maitũ nowe Ngai iwe Ngai mwene nyaga Ngai nowe Ngai we nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita Ngai mwega we mũtangĩri wa ita mwamũkĩri magongona mandwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene nyaga twakuhoya tũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga twakuhoya twakuhoya tukonana twithuothe
jamba ciaitana ciariaitũ ĩkamatimũ mũrũagĩro kombo jamba ciaita ikĩrũĩra bũrũri twatigĩrwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi mwene nyaga twakũhoya Nĩngwĩhoya mũthamaki oke atũhoere tondũ mathaa matirĩ mwena witũ tuge na mũthamaki ũmoke atwĩtanĩre Ngai mwega we mũtakĩri wa ita mwamũkĩri magongona mandwairũ Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũũ mwene nyaga twakũhoya tũhoyaga na tha nyingĩ nĩgetha twĩtanĩrwo nĩ mũthamaki Ai dadaya kaidai. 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 Davito wa Kenya da ya chahe kretiro iro mutaboro kwa nyanda kokore ketoka kwa kamwada ni vitu niko koro to la kana ko ito itra kana niko koro le ndo kwa shamani ya ikwode dunia tuma nakore yo kona ine ine ngale to ashoka kwa shamani ya dunia range ona tunya na shiana kai vito pra ko yatra dine
tũgĩtiriha igongona rĩrĩ Mwathani tũkorwo rĩu ithuothe twĩ hamwe coka gũtũrathima Mwathani no tũrakena nĩ ũndũ waku tha ciaku nĩ nene Ngai witũ icoke gũtũigua Mwathani witũ ai thathaia Ngai thai ai thathaia Ngai thai ai thathaia Ngai thai ai thathaia Ngai thai tũgũkũrĩkia kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha Mwathani na ithuĩ na twacoka gũthiĩ Ngai witũ twakinya mĩciĩ itũ no tũrĩkwĩra nĩ ngatho thai thathaia Ngai thai ai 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 thathaia Ngai thai nakĩo kĩrĩnyaga kĩrogwa Ngaira na kũgĩa thayũ nĩ wega nĩtwarĩkia gwĩtanĩrwo tũka no kũrĩa Yukena okenda muthuri nigetha wĩtĩkio rajaria ngũri nerĩo ngoro kuo mwatikuga gĩkũyũ nĩ kĩrĩ mwarimũ mũkomania mwaki ũtarĩ thenyandani Thank you. Bye.
Mwamukeri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu Mwene nyaga twakuhoya Tuhoyaga wendani na gitio Na
tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ, ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi, mwene Nyaga Mera wĩ mama witũ. Ciarĩ mama witũ. Athuri thai. Athuri okai. Nyamũgo thai. Nyũmba ya mũro thai. Thai. Na niĩ ndetwo nĩ njĩtĩkaga mũthamaki Togno kana Titi ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kagũ amarika merĩ mũkũri wa thĩ ndĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngũthũ mbere ya ituĩka na ndĩ gĩthũmba gĩthabu kĩa maitũ witũ gathiori gũkũ maitũ na hunyo wake Gĩkũyũ-inĩ tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, itayaya, thũng'ũng'ũ, mĩthetwo na kana mĩthende ya itũũra. Gĩtũmi no athendũke kĩndũ nayo ngĩa ĩgunĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere hamwe na rũkũre, na ndĩ mũigua na mbũiya mbarĩ ya Gĩcerũ, gwitũ kwega nĩ mũtomo gatũndũ, gahika rũirũ, tondũ mũthuri nĩ ahikaga, tondũ kũhika kwa mũthuri nĩ gũthama. Akarũmĩrĩra indo ciake nĩgetha aciramate, acithingate na acitumberie kũrĩa ndĩtunyaga nduka kũrĩa ngomagia arwaru ndĩ mũthuri na ndungata yake amakuma riko rĩa Gatong'ora na thengia ya ũguo ngatugwo nĩ mwene Nyaga ngakorwo ndĩ mũgongoni ndĩ mũiti wa mbũgũ ndĩ mũndũ mũgomũkunũre ndĩ mũmemerekia ndĩ mũtonyi thĩinĩ wa ceceni ĩtagwo Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ tũcemanagia o mũthenya wa Thursday ciegera thinacara ira thaa 2:30 twĩna athuri athetheria therenjo tũgacemania tũkĩrung'a tũgĩberegenya tũgĩthuthuria tũkĩenjera ũma na kĩrungo kĩa ndeto tondũ kĩgeci agecaga na merĩ na mũrora wa mũhĩti ũmenyekaga wa ng'aũka na rũngũ rũkũrekia rũtiagaga kĩohonje na wĩna kĩraca wĩ mũrĩmi wĩna gĩtego wĩ mũrĩmi na wanathiĩ kĩraca ndũngĩthema mombũki na ngĩrĩkia ngoiga tondũ marĩkia matingarire mainũkire o mũndũ kaihũ na kwao rekere twĩrĩgane. JB Media irakuhe motungata ma kuoerwo video ũndũ ũmwe na mbica cia mohiki, graduations, birthday, rũracio na magongona mangĩ maingĩ. Nĩ ũndũ wa motungata maya tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ya thimũ arĩyo nĩ 0111 319 019 kana ũtũkinyĩre kũhĩtũkĩra page-inĩ ya Facebook arĩyo nĩ JB Media. JB Media, your dreams are in our network.